Unyingĩhĩirie gĩkeno kĩa ngoro, gĩkĩrĩte gĩkeno kĩu kĩao, kĩrĩa makenaga o hĩndĩ ĩrĩa ndibei na ngano cimaingĩhĩire. Rĩu ũtũmĩte ngene ta mũthuri ũrĩa ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, gagetwo mũheani wa kĩrĩra. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ngai witũ nĩ angenagia mũno nĩ tondũ ombire mũndũ na mũhianĩre wake, na o mũndũ nĩ arĩ wĩra ũrĩa etĩirwo nĩ Ngai arutage, na nĩkĩo tũkaga haha o mũthenya twĩna mũtungatĩri cama, tondũ wĩra ũyũ nĩguo twetĩirwo. Nĩ tũramũcokeria ngatho na njĩra nene mũno kĩjumla, nĩkĩo kĩigaga family, nĩ ũndũ wa ũguo mũrũmanagĩrĩra na ithuĩ, ũguo mũtũshĩagĩra, ũguo mũtũraikagĩra, na nginya ũguo mũtũsubscribagĩra na gũtwandĩkĩra thamaji. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũtiũranĩtwo na ũru tũrĩ o kuo, no mĩhang'o ya haha na harĩa na challenges nyingĩ cia mĩthemba. Nĩ mũrona rĩu twĩ kũndũ thĩiniĩ, twĩ kũndũ nyũmba, tũratũraga handũ tũrahĩaga nĩ riũa mũno, tũkaurĩrwo, rĩngĩ tũgoka tũgakora kwĩna heho. Mũtungatĩri akanjĩra reke twambe tũreke heho ĩno yambe ĩthirathire, na nĩ ngũririkana hĩndĩ mũtungatĩri augire no kwa ihinda inini nĩgetha tũkorwo twĩna gĩikaro ta gĩkĩ. Oh yes, how are you Cambodia? Karibu sana. Asante sana. Wĩna chati mũhũrani. Ate? Chati ũcio waku. Wĩna riri. Wĩna riri. Ĩni. It's my weakness. I know. You know, ana wĩna gacati kega. Kũgĩka atĩa rĩu? Na nĩ baba. Ndĩ wa gwĩka. Ĩni. Aya. Ngai witũ akũrathime mũno. Amen. Karibu sana. Na rĩu rĩ, we thũnũre mũno no nĩ gatĩna. Nĩ gatĩna. Gũka nĩ gatĩna. Nĩ gatĩna. Nĩ ithuĩ twarĩ na gatĩna. Rĩu nĩ ta kwĩrĩhĩria mũrerĩhĩria. Nderire Simon tũherithie chama. No Ngai nĩ mũthingu. Arore araigũka no Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga stage akoya ngari ta ithatũ nĩgetha oke haha. You're right. No menye ũrauma nja ũgacagũra ngari ũrenda gũka nayo. No reke twaragie ma mũthuri tondũ rĩu rĩ, nĩkĩo mũndũ wa thĩ eragwo ndaiganagĩra. Rĩu we nĩ gatĩna. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũrathiĩ tũngĩrĩkanĩra tũcemanie haha 5 no ararire gũkũ. Na nĩguo we yes. Nĩ revo na nĩ wega gwĩtĩkĩra, nĩ wega gwĩtĩkĩra. Na nĩ tũrĩhĩte thogora. Ningĩ tugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ gũtirĩ kũraihu kwĩ njahĩ hũre. Nĩ Gĩkũyũ? Ĩni. Tondũ ikũhiũra kĩondo. Ĩni. Yes. Na mũrũthi ũngĩhũta ndũteng'eragia mbĩa. Aca. Tondũ ndwĩhũna. Ndwĩhũna. No kwĩrorera thiĩ. Nĩ ũmenyaga gaka nĩ kanini. Akona gũkĩrira. Yaani mbĩa kagera kanua-inĩ ka mũrũthi tondũ nĩ ũramenya ndũngĩhũna. Ĩyo nĩ message njega mũno. Otherwise ũtũirie atĩa Cambodia? Ndĩ na ũru, ndĩ na thayũ wa Kristo. Amen. Niĩ nĩ nyonete Ngai tondũ gũkoma na gũkĩra ti kĩama. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 51 gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ rũcinĩ rwega na ngari iria tũkaga nacio rĩ, nĩ Ngai ũtũmaga tũkinye. You're right. He mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũrokaga kũhunjia na njĩra-inĩ aragũtha mũndũ na nduthi o rũcinĩ, na tũrera na thimũ-inĩ atĩrĩrĩ, Shaitani ndarĩ na hinya tondũ tũratĩrĩtie maita ta matatũ nĩgetha ũkĩahunjie. Rĩu niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ. Rĩu nĩ wega gũtambũra kũgitĩrwo kwa Ngai. Rĩu ona to mĩtino ndĩ ona irio iria tũrarĩa, andũ nĩ maraitwo nginya nĩ mĩcere. Ndakwĩra kwanja irio cina nginya mĩcere ya plastic ĩgaitandũ. Ngai mwathani. Ndĩ mandarĩire gĩtheri na nĩ nyendete gĩtheri mũno. Ndũngĩnjita. Na ngĩkorwo ndĩ na gathĩna ka mwĩrĩ, rĩu kĩrĩa ndamicire nĩ gĩtheri. Ihĩtia inene rĩrĩa ndamĩkire nĩ kũgũra gĩtheri kĩa barabara. Ngĩgũra ikombe icio ithatũ, kwanja ũmenye ũgĩkĩra gacumbĩ. Rĩu kĩa mbere ngĩmwĩra ũnjohere wega na ũnjĩkĩrĩre cumbĩ. Rĩu ndathire ngĩrĩaga kwĩrĩhĩria. Na ngĩigua nĩ ndoka sawa. Ngĩkinya mũciĩ rĩ, ngĩra mũtumia kĩu ndikwenda indo icio ingĩ, kĩu mũhiũhie wega ndĩ ciothe igĩrĩ ngĩgũtha mwĩrĩ ciaregeire nda.
kai ikiregera nda ikiuma pa niki kari mboco brother kaba gutwariria gukira kumirwo tondu ni uranidi thukuru driver ne maundu mangitwaragia ha no magiro nginya gokira na iguru ugakoma gatawe na iguru gucire ni mboco icio asa thina nĩ rĩrĩ andũ amarugaga igereria kia barabara angĩ nĩ mekĩraga panado nĩ mekĩraga igata na nĩ ũgwati mũnene mũno rĩu twĩna andũ matarĩ na tha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona mũndũ arahanda tũboga twake akahanda tũtũ nĩ twake arĩage no cia ndũrĩ agekĩra thumu ona ndonire airĩtu manyitirwo makĩendia tũhũa harĩa no thĩinĩ mekĩrĩte nguo ciao cia thĩinĩ rĩu kwĩna waganu mũnene mũno tondũ o mũndũ arateng'eria mbia ũkariganĩrwo mboga icio wendia watwarĩra andũ thoko no ihũndũrwo cukuru ĩrĩa mwana waku athomagĩra ĩheo tenda itwarwo kuo na nĩkĩo ũrona off-rate Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno mena cancer by the way aingĩ mũno nĩ ingĩhĩte mũno ona nĩ weretigĩrwo gũkĩra mĩkingo na nĩ mĩrĩre yũkanĩte nĩ ũndũ wa mĩrĩre rĩu ithuothe tũcokereire irio-inĩ cia ũndũire atĩ ũrĩrĩaga ndũma nacio ndũma ici irahandwo kũrĩa siwage nona kĩrĩa warĩa nĩ gĩko niĩ kwata ndiendaga nyamũ icio na nyamũ icio wonaga kunde nĩ ndiciendaga tondũ ikũrĩirio kũrĩa siwage rĩu nĩ kũũru kambũri kiugo kĩu wagweta kũgitĩrwo tiga Ngai atũgitĩire tũtihota kwĩgitĩra tũrĩra nyama tondũ tũragĩtua nyama atĩ nyama nĩ njũru na mũmathia tũrarĩa nyama na itirĩ cia njĩra ona Ngai airie Isiraeli atuĩka rĩu vegetarian rĩ na atĩ fruit ũrakora nĩ chemical rekĩra mwĩrĩ no by the way nĩ kũkwega tondũ ona irio ici tũrakĩrĩa vegetarian rĩ itirakĩhũthĩrwo bataraitha no ũmenye kũrĩa gĩcagi twahũthagĩra thumu agoro nĩ mbũri ici tũrarĩ na nyama ici citirarĩ vegetarian ici gũcindanwo kũracindanwo ũrĩa andũ megũkua narua nĩguo kũrĩ na ndakũra rĩu andũ maroragwo na irio rĩu tũgĩtĩe ona wona irio ci metha-inĩ ũgĩcokia ngatho ĩra Ngai nĩ tũkinyĩte harĩa nĩ ũkarĩa indo ci thumu na itigagũthũkia atĩ ici nĩ cia mwĩrĩ Ngai twarora cia roho mũtheru hangĩkorwo he kĩndũ kĩũru twehererie nĩho tũrĩ it is that serious atĩ twĩna society man eat man nĩguo man eat man mũndũ waroka rũcinĩ iria oya atuĩka Johana Mũbatithania abatithia iria kĩrĩa kĩra nĩ kĩndũ gĩa kũraga ciana no menye ciana cituru ciambanĩrĩria na ici citirĩ na hinya mĩĩrĩ tondũ ithuĩ twambanĩrĩrie na iria nĩ ũrĩa wagũra karia gaka kagũragwo na nĩ hahingirwo harĩa handara mena nĩ ũrĩa wagũra karia kau no mũndũ etagwo Kamũcumarĩ ndamũĩ Kamũcumarĩ na nĩ ahurũkĩra ahurũka ũhoro Kamũcumarĩ tũrauma na Ikuru agetia karia kau ndakũra atĩrĩrĩ mũtungatĩri nona gũkinya Kĩnũngi Kamũcumarĩ arũgamĩtie Nissan maita 10 nĩ ũkũ drive kucia nĩgekaga atĩrĩrĩ na nĩ manyitirwo acio na Ikuru mekĩraga nona nyamũ ina etagwo ĩno ĩkĩragwo ndwara cia andũ hina something takataka icio ciothe mũndũ agathiĩ factory agakoroga nĩ arogi agathondeka iria acokende nuona bara ĩno ya gũthiĩ Thĩka na ndiramaka kuga ũguo ndũkananyue maĩ ma cuba niĩ ndigũraga manunga mathugumo ndũkanagerie na andũ ciothe mahana tarĩ andũ ega mũno marũgamĩte hau ndũkĩmeigua tha tondũ rĩngĩ nĩ thirikari nyinyi njĩrĩga tũgĩthiĩ Mombatha rĩ handũ he nĩ kagarĩrwo nĩ kora ngĩona maembe mathaka mũno tũkĩgũra macio namo no makũrwaria malaria ũtarĩ wona ndakinyire Mombatha ndwarĩtwo thibitarĩ Ngai macio nĩ moru kumbe mathecetwo ndawa bas munyaka wako wa ciana ciakwa itiarĩire itiakoretwo ciarĩ toro rĩu niĩ tigũkĩrĩa nĩgetha ndĩtware ngari wega ĩno ndahĩtũkĩire handũ ngĩrũgamia ngari ngĩrorera andũ acio ngĩona they represent the devil mathecaga cindano marigũ ũrona meruhĩte mũndũ ũcio atũrĩte na marigũ meruhĩte cindano meruhe narua andũ matuĩkĩte matirĩ tha Ngai atũteithirie rĩu Daniel rĩ tũkinyĩte ihinda iritũ mũno ti ndawa iria tũranyua thibitarĩ ũrakora ũrandĩkĩrwo
ndawa cina paracetamol ciothe mĩthemba 6 kĩrĩa wekĩra mwĩrĩ nĩ kĩ? Nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Actually nĩ mũrimũ wekĩra. Na ndiũĩ rĩu andũ arĩa mendike, andũ arĩa mathomeire ndawa nĩo kaingĩ mara contribute kũraga andũ. Nĩ ũronire kana na kũrĩa nĩ Eldoret karathecirwo cindano guoko kũratinio tondũ nĩ kara-affectirwo nĩyo. Eni tarau maya nĩ ko ndathi gũtwara thibitarĩ rĩ, nĩ ngũkwĩrĩte ũguo arethire arekwo operation marames na operation iwathiaga 3 na rĩu ndagĩka ya mũico kĩrĩa nĩ ithako rĩũru. Nĩ ikinya rĩrĩ kũrĩa oyagwo. Nĩ ithako rĩũru. Rĩu rĩ nĩ tũtige ũhoro wa thibitarĩ, nĩ tũthiĩ mĩtoka ĩno tũtwarithagia. Very true. Nĩ mũtino mũnene mũno kũgũra ũiro nduka-inĩ tondũ wakora ũiro. Na hĩndĩ ĩngĩ ĩratuĩka recycled. Yes. Yatuĩka recycled ĩgapakwo. Rĩu ũngĩaga kũgũra ũiro kambuni ya kĩrĩa na tũtikũgana marĩtwa matũmaĩ nĩguo ngari yaku nĩ kũnoka. Beringi nĩ kwatũka bara. Ũrathiĩ ũgakora nĩ makara meigĩrĩire harĩa igũrũ. Kai mwathani. Makara wahingũra top cover rĩ nĩ makara ũrakora. Na nĩ arũme agima mareka ũguo. Arũme agima mareka ũguo. Moĩ ũhoro wa ngari. Nĩ karũgano gatarĩ kega tondũ andũ mateng'eranĩtie na mbia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ arenda. Na rĩu rĩ na ningĩ ongerere ũndũ ũngĩ ũragĩkorwo na mĩciĩ noguo ĩhana atumia ti trusted kana ũgakora athuri ti trusted. Rĩu ũreugire man kĩ? Yes. Rĩu mũthuri nĩ atuĩka careless, irresponsible, nĩ oraga the whole family. Nĩ amĩũraga. Akoraga family tondũ wa wonje wa meciria. Tũkĩũragwo nĩ ndawa na tũkĩũragwo nĩ ngari nĩ tuoraga family tũraga. Wahũthĩra mũkago wacoka hũthĩra mũirĩtu wa wĩra othe woraga. Rĩu nĩ atĩa mwathani kũrathiĩ tondũ ũrarora ũkĩrigwo ũrĩa he kiugo Ngai ahũthĩraga thĩinĩ wa Genesis chapter 6 Ngai nũhu atonyia male and female thĩinĩ wa thabina ũrĩa tuga kĩrema arũme nĩ kĩgariũre. Andũ nĩ magĩũkire mahingũre mĩrango no kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ and the Lord shut them in. Cokera. And the Lord shut them in. Yes. Tiga Jehova atũhingĩire tũtiahota. Manĩguo. May the Lord shut our children in. May the Lord shut our husband in. May the Lord shut our wives in. Yona? Na maisha maitũ. Andũ arĩa tũngĩhoka nĩ atungatĩri tũrathiĩ kũrĩo. Ui Ngai mwathani. Can we trust them? We can't. Nĩ atungatĩri arĩkũ mangĩhokerwo ũmũtigĩre mũtumia ũyũ ũndoragĩre? How many? Ũkora gĩcokia makambĩ. Maithe marĩa tũrauga nĩ baba atĩ nĩ baba niĩ ndathiĩ mũrĩmo ndathiĩ majuu ndoragĩra mũtumia ũyũ. Ui Ngai. He mũthuri wĩrĩga kuma Amerika na gũkũ gwitũ Limuru agĩkora ithe nĩ aciarithĩtie mũka. Mũthuri ũcio nĩ anyitirwo nĩ ruo, mami wao akĩamba akĩnyitwo nĩ depression akĩgũrũka. Mwanake ũyũ rĩ ũrĩa ekire rĩ nĩ aiguire ruo tondũ nĩ akorire mũka ena mwana na maciarĩtanaine. Acokire rũraya. No ũcokire. Athiĩ rĩ tondũ nĩ ikirio kĩroho kĩflaini anyitanire na gacoco gakũrũ. Wega umanaga na mũciĩ. Tondũ nake ithe arĩ mũkũrũ na nĩoya mũirĩtu mũnini wake mũka nake aikĩrio cũcũ mũkũrũ. Yes. Nũona maũndũ maya andũ moyaga ũguo atĩ mũthuri wa kũu nĩ arĩkia gũkua ũkaheo nguo icio cia mũndũ mũkũrũ icio wĩhumbe. Wĩhumbaga macaitani marĩa mũthuri ũcio arĩ namo. By the way, nguo icio ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Nguo icio wagĩrĩirwo gũtwara kũndũ itoĩkaine. And nguo nĩ irĩ point of contact. Nĩ irĩ. Na Danieli ona wĩtha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩtha. Ndũkanarute nguo yaku ya mwĩrĩ ũnengere mũndũ. Ũhe mũndũ. Thiĩ ũgũrĩre mũndũ ũcio nguo. No he mũthuri njĩrĩga kũrutĩra shati thiĩte kũhunjia kacuku.
ngĩenda tu mũthuri ũcio na ngĩenda maũndũ marie na mathire ngai akĩndirect toria ngĩhacia gũcuka nguo na ngĩoya cati ngĩharũkia ngĩnengere mũthuri ũcio nguo mbere ya andũ akĩharũkia mathĩna marĩa mũthuri ũcio arĩ namo magĩthira nĩerĩga kũnjĩtĩra kĩeya akĩnjĩra mũtungatĩri ndakũhe kĩa haha wake kanitha kana ũtue mũcucũ waku na ngĩheo gatũrũme. There is point of contact thĩinĩ no wamũkĩre hinya. You know, ndĩraririkanaga ira ũhoro wa Daudi rĩrĩa anointirwo nĩ Ngai na anointirwo kahĩĩ rĩu aikaraga ta tũhĩĩ tũrĩa tũngĩ twa kawaida agathaka na ngũgweta itekwanĩrĩra mũno nĩruona kahĩĩ kamũkũrinũ kena kĩremba gakĩiya matunda kwene tondũ ko gatiũĩ kĩremba nĩkĩ ndanĩrĩra no tondũ no gũkũiguĩka but it is a very good kĩrĩa nĩgaterere mare mũthuri ũmwe wĩrĩga kũmena mũratha wake rĩu akĩhũrĩrwo thimũ kuma mũrĩmbori ararianĩrĩire ndaracuka mũrũ wa nyina aiguagia kana nĩaraiguĩka rĩu rĩ Daudi ndamenyaga hinya ũrĩa Ngai amwanoitĩte naguo tondũ we are anointed with power ona arĩo maembe-inĩ akĩrĩithia kũu ũguo rĩ na andũ nĩ mahũthanagia ta tũthomere hau Samueli wa mbere 17 Samueli wa mbere tondũ ũhoro ũcio nĩguo ngwenda twarie nĩguo kũrĩ andũ makũhũthagia tondũ matiũĩ kĩrĩa ũkuĩte kwanja ũhoro wa kũhũthania na weka wega mũno nĩgũka naguo tondũ Samueli iye gatagatĩ ka Bible ona nginya ũrore ngamba hetagwo ndeciria nona kabiblia gaka take wĩmenyere gaka nĩ karitũ reke ngwĩre gaka ona nĩ mariganĩtie na thamaki no niĩ nĩ ngũmenya tondũ nĩ ndĩra approximate harĩa karĩ ĩno wathoma wĩ mũthomi ona nĩ thomangĩte 17 tanjia 12 namba cia magũrũ-inĩ 342 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũrathoma ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Daudi arĩ mũrũ wa Mũefiratha wa Bethlehem Juda wetagwo Jesi ũcio arĩ na ariũ ake anana na matukũ-inĩ ma Saũlũ arĩ mũkũrũ na nĩonagwo nĩ andũ ta atindĩkangĩte mĩaka ma nao ariũ atatũ a Jesi arĩa akũrũ nĩ mathiĩte na Saũlũ kũu ita-inĩ na marĩtwa ma ariũ acio ake atatũ mathiĩte ita-inĩ nĩ Eliabu wa Irigithathi na Abinadabu wa Itema na Shama wa atatu nĩũroka haha rĩu no nĩ yaku nĩ ya double M ole wa kende double M no nĩ single M nĩ gĩkũyũ mekĩrĩte ũguo it's supposed to be double M okay haya nake Daudi nĩwe warĩ wa kĩhingana nao acio atatũ akũrũ nĩ mathiĩte na Saũlũ nake Daudi athianga agĩcokaga oimĩte he Saũlũ nĩguo akarĩithie mbũri cia ithe kũu Bethlehem nake Mũfilisti ũcio akĩnina matukũ 40 o athengagĩrĩra harĩ Aisiraeli o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩguo eyonanie harĩo rũgano rũu nĩruo ũngĩthiĩ ũthomere nĩ rwaragio ũhoro wa Daudi ũrĩa oragire Goliathũ na ũrĩa ahũthagio nĩ ariũ a ithe we ndũtige nĩkĩ gĩtũmire wario mũno nona na ona Saũlũ rĩ akĩranĩra nĩ ngũheana mwarĩ wakwa na family yo ndikarĩhaga igoti rĩ ndareciria nĩ kĩhĩ gĩkĩ ndeciragia by the way ndeciria nĩ mũthoni we tũrĩkoragwo nake nona no rĩu rĩ Daudi ndarakĩumeria haha tondũ nĩ kũrĩithia rĩithagia rĩ no nĩ aramerania nĩ njũragĩte mũrũthi nĩ arameraga na kũraga mũrũthi ũtarĩ na silaha rĩ ti ũhoro harĩ hinya wĩ naguo ndiyo kana nĩ ũrĩ wakorwo wĩ hatĩka-inĩ handũ mũndũ akauma from nowhere agagũkora wĩna andũ makũhete gĩtĩo mũno agakũrandũra gathire wĩ nako kana ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ ona andũ gũtunya kana gũtirĩ kana rĩrĩ hatirĩ mũndũ wĩ mocarĩ njeregaga gũkomba kĩratũ renda atigĩrire mũndũ ũcio na ndirakomba rĩngĩ kĩratũ ngĩkora kĩratũ kĩega
ngĩmwĩra ngũrĩha ici ngĩtigia 200 ngĩthiĩ bengi kũrĩha school fees rĩ yoyo na grabia ciakwa we na ndio ũrandoragwo wĩna kĩratũ kĩu kana nguo ĩyo na kwanza ahũthĩrie ciugo nditũ mũno mũtungatĩri no ũrĩa ũranora na ndũndĩhĩte no ndatonya bengi ĩno ndatigirie arias nĩgetha ndĩmũrĩhe tumanwo nake kaba mũiganage na cukuru na ndianacoka ho rĩngĩ nyanyingatire ona ngĩendia kĩratũ ĩni andũ nĩ kũrĩ andũ matũhũthagia na njĩra nene na andũ acio twĩnao tondũ matitũhũthagia nĩ gũtwenda hĩndĩ ĩmwe na nĩ njũĩ no ũririkane na kũrĩa Manyani ndĩ na ikuru rĩ nĩ he kaburi bena hau ndakwĩra nĩko twatuĩkanagia ũguo rĩu kwarĩ gĩthaka gũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ mena mũndũ marenda gũthika na matirĩ mũndũ wa kũmũthikĩra atĩ anga pastor nĩ matĩrire na rĩu anga mathaa nĩ mathire rĩu niĩ na wega wakwa rĩ ngĩũrio kana ndũmĩrwo taxi ngĩmera ĩhĩ nĩ ngũya nduthi ngĩtwara ngĩhotha ndakora andũ acio ngĩona ũrĩa kũgagaĩte rĩ ndarora aya meha mbere mena tũthuti no titahunjia tondũ nĩ atune maitho rĩu ũyũ twathikaga rĩ ndimũĩ no rĩu ũrĩa wanjĩta wa family nĩwe njũĩ ndagĩũka rĩu nĩ manjirie gũkena tondũ mũtungatĩri nĩ oka ona andũ nĩ metigagĩra kũruta ũira kana kuga ũrĩa metanĩtio na mũndũ tondũ arĩ mũici kwarĩ CID ũngiuga ũrĩa metanĩtio nake orawe ũgĩrwo nĩ ũkũgĩrwo rĩu niĩ rĩ ngĩkĩhunjia na ngĩthikana nĩ mwĩrĩ wĩ haha igũrũ ũtathikanĩte ũrĩa ũhoya ũgĩtĩo nĩ andũ nginya makũgeithagia mũtungatĩri twarĩkia gũthikana rĩ nduĩ nĩkũ kwaumire mbura ĩkiura othe magĩthara ũrĩa wanjĩtĩte rĩ nĩwe woragio kaĩ mwatiga mũtungati ekũingĩra ha ngari-inĩ ya ekũingĩra tondũ wĩra nĩ ũthirire atigirwo hau ngiurĩrwo gũtuĩkania hau nĩ ũrona distance nĩ ndaurĩirwo ngĩkamũrwo nĩ gũthambio na gũkamũrwo ngĩĩta kamũcemanio wa mbere andũ aya ona matinahotha mundu ndathiko na ndari ahothera ndari ahe gĩcunjĩ ona ũgũkĩte nĩ ũndũ ũyũ ũgwĩtĩte ngĩona nĩ mahĩa na ngĩigua ruo rũnene mũno andũ ega nĩ mathũkagio nĩ andũ oru nona nĩ wakũnjĩtĩte rĩu kuma hĩndĩ ndekũnyira gũtũ ingĩgathiĩ mathiko rĩngĩ rĩ ngamba getia mũhothi ona ũgĩcambio wenda kanyamũ nĩguo tondũ rĩu kwa hĩndĩ ĩyo nĩ wetĩtie rĩ rĩrĩ ona gĩcambio kĩu mainũka nakĩo nĩkĩ ndainũkire ndĩ mweru na ndimenya nĩkĩ nyuma gwĩka na nĩma nĩ wega gũthiĩ thogora tondũ rĩu ũmũthĩ rĩ wala ta ũcio ndingĩka ndũngĩruta wĩra ta ũcio ndetangagwo wĩha macaka gũtirĩ mũndũ wa kũhunjia nĩ wa kũhunjia nĩ no ũtũre kanitha-inĩ kũhũthĩragwo brother wa kĩrathimo nĩ wokuaga fomu ti atĩ nĩ kwendwo nĩ kũhũthĩrwo mũthuri mwĩrutĩri haha nĩho Daudi aroka kamoria atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũraga Goliathũ akarĩhwo kĩ akarĩhwo kĩ makaigua tarĩ bangi meciragia nĩ andũ arĩa njava ini akajamba maheanaga tũ story atĩ Nebukadneza nĩ warehire taji ũngĩthikĩrĩria njana cia mũgũka rĩ atĩ Ngai akĩũmba thĩ ikarĩte ha atĩ ĩtũngĩthondeka marũtungu tondũ gũtuĩkaga thĩ nĩ ya raũndi tũmĩtindĩke ũũ na nduramu tũmĩtindĩke ũngĩ nake haha ena kĩrũkũ haha mwĩrage nĩ kaume mũthuri agũtha gĩbabo kauga ĩyo nĩ ya Gĩthumo ĩyo nĩ ya Gĩthii hiyo ni ya Kisimbura thĩ inakuaga ngori story cia Java ndio maũndũ marĩa tũkĩgereire imagine bakera ati gila warĩra ati Vasco da Gama niwe wokire na touch ati Ngai akĩ ati reke ngwĩre ndona kĩhinga kĩrĩa igua mũtheri warute ira rĩu nĩkĩ kĩahĩaga nĩ ngwai ile ni hub nginya warĩra no anyita ũhoro ũcio nĩ ndanyita ũhoro ũcio rĩu Daudi akĩaria monaga nĩ story icio araria
ane no orage ngori atu ndigirai riura mamwirage wendo tige wana nuramenya urarwana ki ona Sauru nake ria ona ni akumbujambithie kia harukio nguo ndamenyerete igitweka oversize kiuga nditai I want to be original. Yes. Ndio ile tuhiga, we know the story. Yes. Na kigutha. Yes. Ono ria kimunyarara muno akimwetaga kihi muguthia no tondu ni ari na hinya ri anointed niguo aikirio kaiga kamwe kuthio gwake akimuiga thi akiexempt kurutaga magoti na akiheo mwari wetagwo Michelle. Yes. Sauru. Yes. Uturo uyu tuikaraga ri he kanya mundironire karandikitwo karajoya muno. Professor mwene atire ciana agicira next week mena kigeranio magithomera magikarivise all revision agiukana irata the blank ekirete kadot gatagati kiu nikio kigeranio kigirwo mena inyo mundu reno othe makimaka twikite revision ya kiria othe twana thoma makirwo andika kiria wona no describe nikiki wona the maragi uhoro wa kadoti kariku kau gutire waririo uhoro wa kuria gutandikitwo uturo ni uhana gugu kamburi ogakoraga kwi maundu moka mundu ikaraga focusite na concentrate na kaundu kau kanini nona ukariganirwo kwi mbara ngai arenda uhorane we ka concentrate na kabara kariku and I think ona muru wa nyina na Daudi riria okaga kumugiriria na kumwira atige kana aramuria mburi utigire nao papa cia Saitani endaga kumweheria mbara-ini tondu we asainitwo kuraga ngoria no arenda tondu Saitani ahuthagira D ithatu kweheria mundu mutambo-ini D number 1 disrupt ako disrupt ukariganwo ni kuria urathi disrupt and destroy. Those D. Angeciuthira icio ni aguikia na wira wake John 10:10 yugaga Saitani ndoka gatiga aye ono hena thiji na ni wega gutuka focus tari ngiuma Limuru ndo kira eno itago super highway na ndaririkana kibaki muno to ni arutire wira muno neno ni dona tofauti twandikitwo muganga kutoka Pemba ni ndiguthia nako I remain focused. Yes. Kiugo gitagwo forward. Israeli Merirwo move forward. Na mbere. Gaida move agana thutha. Asha. Aratwira move forward. Rito forward in F. O. Yes. R. Yes. W. Yes. D. Yes. Forward means remain focused. Focus ukihura bisho hinga garitho rimwe guo ka make sure waingĩrio ndũ ũcio kũrĩa ũrathiĩ tiga kũigua inegene tiga kũigua ũkiugĩrĩrio we menya kũrĩa ũthiĩte wĩna mwĩto you remain focused kũrĩa ũrathiĩ. Yes. Na ngari ĩrathiĩ nĩwe kũgagĩrwo nĩ ngui ngari ĩrũgamĩte ndĩngĩkũgĩrwo then there is all obedient athĩkĩra ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ mwĩhokeku na ndahiyoga na ndahitagwo ni coro so become obedient na rihia ria koga gwathika ni tarihia ria kuragura 1 Samuel 15:23 kogure Ngai arenda tumwathikire na twathikire kiugo giake. Yes, ahujia ne mekite ngero ni mekite maundu but remain focused. Tiga kwaga kuruta tiga kwaga gwika wega ati tondu ni wiguite remain obedient. Ti mundu urathikira ne Ngai urathikira. From all ndio na tumia ngene mararega gwathika. Ni mararega. Ati tondu athuri anga ni kuri record akathuritie. Mararega. Ne acio matariega waku ni mwega. You continue obeying. Yes. Tiga kugia hia nwe kira kiumaga mbere ni matu then hia buri aciaro ne kaburi kana ciarirwo kenothio hana wa mundu kana konire ni karutire wira nyina ni ndutire wira ni mundu ona no kwage mundu he maroho spirit very true ona those spirit are in the air ona kungituika tondu he mundu umwe mutaramu araugire chromosomes cia mundu itingeiguana na mburi koguo itingeciara no kwage but there is a spirit. So from all we go to
forward. R. R rĩ nĩ resist. Kiugo kĩa Ngai gĩtirauga tũingate caitani tondũ ingĩ marutaga wĩra wa kũingata caitani. Tũkũingata tũingataga nĩ kũ-resist. Kũ-resist nĩ kwehera. Wehere. We mweherere. Kiss goodbye. That person who doesn't add value to you. No andũ aingĩ rĩ nĩ gũtũũra mohaga caitani mamũikagia marima. Jesu ndarutaga mawĩra macio. Marima nĩ ma kĩoro na maĩ. Ona nũ ũroha rĩ. Ũmũnyitĩte atĩa? Na caitani nĩ mũũgĩ. Gũthũka. Ti thimũ yoguo andũ mareci. Then from R you come to W. Watch. Yes. Ona ũkĩhoya rĩ tia kũhinga maitho. Watch and pray. Kiugo kĩa Ngai kiugaga he that find a wife get a good thing. Find ti kũhoera tũhoyagĩra ũgĩe mũtumia. Nĩ ũhoe ũhingũrĩtie maitho. That is how to watch. Ihinda rĩrĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa mũico wa thĩ rĩ. Actually we are just at the end tondũ grace nĩ gũthira rathira. Na kaburi ũnyitĩre hau ndikane ndakũruta number ti number. Number talks something and numbers don't lie. Yes. Namba ĩmwe yaragia ũhoro wa ũtheri. Genesis chapter 1 Ngai akĩũmba ũtheri. So rĩrĩa wona ĩmwe wagĩrĩirwo kuona ũtheri. Number 2 nĩ mũro. Kana fresh nĩ namba ya fresh. Fresh nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku ingĩ ũtũrania maita merĩ ũũ rĩ na tũtigwatũra rĩ. Ciĩga iria cina gũkũ cine cia nduma citiagĩrĩirwo kuona ũtheri nĩ ciothe nĩ cia nduma na kwamba to ũrĩ nĩ ciothe ũngĩcihumbĩra nĩ ũgũkua waga kũhihinya na wage kuona so na kwage kũigua then mwĩrĩ ũcio ũngĩatũranio na gatagatĩ rĩ nĩ kũrĩ right na left. Right rĩ nĩ maũndũ marĩa makwĩgie ũguo ũngĩona ũkĩhĩngwo guoko kwa right ũmenye nĩ maũndũ maku hena gathĩna wĩnako. Ũngĩona ũkĩhĩtũka ũguo nguo ĩgatarũrwo ti atĩ nĩ gũthiĩ wathiĩ ũru aca hena thĩna nĩ tondũ ũrathiĩ o kawaida. Ngai ara-communicate na mwĩrĩ waku. Then left nĩ maũndũ megiĩ kwanyu family yanyu. Koguo wona ritho kĩoyoyo kana kĩoyo mwena ũyũ nĩ kĩagĩrĩirwo gĩkwĩre nĩ maũndũ marĩkũ megwĩkĩka tondũ Ngai atũhonokia atũheaga mĩrĩ ĩno itũ tũkagĩa na signal cia kũmenya kũu ti kwega. Kaburi ndũrabatara gũtonya handũ rũgamio ũguo nyoka ĩhĩtũke ĩkũrũme. Already njuĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo kwambarara ona ũtamĩona. Very true. Kana kũgĩa na roho waku wa kwehera hau. No ũcemanie na mũndũ ũtakwendete wĩigue kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ngoro ya maka. Rĩu ũtiga mũndũ gũca ona thimũ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ ũigue ndũkwenda kwaria nake. Kũrĩ ũngĩkũhũrĩra wĩigue kĩwega tondũ mũndũ ũcio ena thayũ. Jesu rĩ enda-inĩ ya Mariamu rĩ maracemania na Elizabeth. Mathiĩte mairũ nyingĩ mũno makanoga mageithania ũguo mwana ũrĩa wĩthĩ wa Elizabeth akambarara tondũ hena presence na hinya wa Ngai. 2 nĩ mũro. Number 3 representaga kĩrĩra kĩa mũciĩ tondũ nĩ mahiga matatũ. Representaga ũngai ũtatũ. Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho. Na kũrĩ andũ mafingaga gũtirĩ ũguo. Tigana nao. Tũtingĩhanana. Ũrũ nũgurio twĩna. O nĩ gũfinga mafingaga no ithuĩ tũgetĩkia ũguo. Perfect. Then number 4 yaragia ũhoro wa generation na gũtunywo ũgai waku. It talks about inheritance. Number 5 yaragia ũhoro wa grace ũtugi. 5. Number 6 nĩ judgment. Na nĩkĩo ũrona ona hinda ta rĩrĩ twĩ mweri wa June. June thĩ othe ĩ igoti-inĩ. Na andũ arĩa megũtuĩrwo July matiragũtha. Aca. Ti heo yũragaga andũ. Nĩ ituĩro. Arĩa mekũhĩtũka July rĩ kwa caitanga rĩ magombagĩrwo kĩrĩa mweri wa 8. Mũgwanja rĩ nĩ namba ya accomplishment, namba ya ũihũru wa ũngai. 8 na 9 rĩ to nĩho irĩkagĩra rĩ nĩ namba ya drama. Maũndũ na yũru. Rĩu kuonia kaũndũ kahũthũ. Namba yaku ya thimũ eti yaku. Na ndugane yaku. Ta mehe ngũtaranĩrie nĩgetha ngwĩre wĩkĩ. 0723 tũgwĩtigĩra. Kai mũndũ ũgũthũchambua. Akatũtirekia. Yedi gwĩtigĩra ndĩretigĩra nĩkĩ. Haya twanjagĩrĩria 0723 nĩ 7 plus 2 plus 3. 0723 023 23 gereu 23 684 plus 6 plus 8 plus 4 na back na that 5 ugure kuga atia
do mathabu mtu twarane namo tugire na bemwe ni utheri namba igiri obedient muro namba ithatũ tuga ni ki kirira kia mucii kwenda mucii ongai namba ithe hau ni ndiratemwo na ni ndi muinuki bas namba inya generation namba ithano grace koreziria ukoragwo hana uguo ni ura wi mwega gatari namba nduiguaga andu makiuga ndiuka namba njega he namba yaku ya kibande ukugweta ukonyandikira nigetha riri wone hari ure yugaga na eroreri ona ni tukwenda matare ciao kiu ni kirira kia bata muno namba yakwa ya kibande akiri 12 1 plus 2 plus 43 4 plus 3 43 plus 4 plus 3 24 plus 2 plus 4 kariki we urarehe muro na kirira he maundu ukoragwo namo nuona mucii ni wecokera abacio matiagaga maya matiagaga riu haha ni kwarĩria atiriri kaina ni mahaha namba ithatũ ri rorere njoka ni hahanana nani muno riu reke nguhe thimu ĩno ũtare ciakwa nigetha riri tuhote gutwarana tukore weri namba ĩno ri hari ũria rauga hayandĩka 7 plus 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 2 plus 2 plus 4 plus 4 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 2 plus 2 cioka ke muro igiri eni riu ni ria ndamenyirio uri akire kwĩyohorithania na ũhoro ndanatunywo ndanandĩkwo mawĩra ngatunywo ndanatunywo nginya mami he mũndũ ũramakirie mũno ndĩraigua ngoro yakwa yainama aranjĩra ũrĩa athũire mamu wao agĩthiĩ kwĩ pastor akĩmwĩra ũrĩa arenda kwĩrwo ndĩrenda gũgũtigithũkania na mamu wanyu ta ũrĩa mwana atigithũkanagio na thigira wa nyina na mũndũ ũcio akaigua tarĩrwo wega aherwo kana ndĩramwĩra nĩ pastor akwĩrire ũguo ũcio nĩ mũrogi nĩ mũrogi mũndũ wa gũgũtigithũkania na nyũkwa nĩ mũrogi niĩ Danieli ndatũraga thaithaga Ngai tũiguane na mami na ndagĩka ya mũico Ngai nĩanjokeirie mami gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ĩno the worst thing that can ever happen to you when you are alive is to be robbed of your parents muoyo no mũtiraiguana ta imagine atĩ mũtiaranagĩria you must pay every price kaborari ũgĩthiĩ no tukũ ũrĩhe thogora wothe mũiguane na mamu wanyu gũtiramakania kana nĩ mũrogi and I remember one day mũhunjia ũmwe na nĩ mũhunjia tu ũmũthĩ nĩ bishop anjĩrire ona irio cia mami ndikanarĩe na ngaigua nĩ aramacanjia ngoro yakwa tondũ aranjĩra ũrĩa ingĩenda kwĩrwo ona ndũkanake kwanyu na ngonaga ta araria ũrĩa kũrĩ we must be very careful nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩkũ tũrahunjia Luka 11:27 mũtumia ũmwe mbere ya kĩrĩndĩ akĩrũgama akiuga kũrathimwo nĩ ndere ya gũciarire na nyondo iria wongire tondũ nĩona Jesu kĩhumo gĩake haha rĩa umĩte niĩ ndinie nderire andũ aya mahe namba ĩno na ingĩkũhe nginya ya ngũhe ya kĩbandĩ tondũ nayo nĩ ũheire ingĩkũhe ona nĩ ũkuona harĩ ũndũ ũrecokera this is why nĩ ndutĩirwo wĩra organĩrĩria 111 Oh, 111. 1 plus 1. Plus 1. 1 plus 1 plus 1. Plus 5. Plus 5. Plus 5. Plus 5. Plus 1. Plus 1. Plus 8. Plus 8. Onake. Yokaki. Muro iria. 22. Kama ko makimenya. Tikumenya nĩ igũrũ kiundu kiu. Nuona hĩndĩ ĩrĩa ũrahĩngwo Danieli ũguo mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ harĩ andũ maragũcuka ti maheni very true Biblia irauga tũrigicũkĩirio nĩ aira aingĩ kana kwĩringana nyundo gĩaka iyo no gakorwo kĩrũma rũrĩmĩ na ndũrĩ kiugu igwĩte mana ithanwa he maũndũ he accusation tena ndũrĩ kiugu na nĩ waziria thĩ igua na ndugu rũrĩmĩ rwĩruo ĩnĩ rwĩruo rĩu hĩndĩ ĩyo ũrerũma na rũrĩmĩ wagĩrĩirwo wĩikare thĩ ũcarie njĩra ciaku ũcarie Ngai na ũhere ndũngĩkorwo ũgĩthianga ũguo nguo ciaku igĩtarũkanga ũguo
na nĩ igera iragũtarũrĩra nguo he roho wĩ mbere wa gũgũconorithia. So these things ihapenaga ũtũũro-inĩ waku na ti kũragũra tũraragũra ka aca nĩ kwaria tũraria maya kĩrĩ mathabu tũreka nĩ ũgĩ na numbers don't lie. right Ibu ũngĩona akaunti yaku harĩ ũrĩa gũkwĩra akaunti ũkũmĩoya on your own time. Iyo nĩ ngũthiĩ kũrora. Nona ya passport ũtare he ũrĩa gũkwĩra. Deuteronomy nĩ gũcokeria maathani 29:29 maũndũ marĩa mahithe nĩ ma Ngai marĩa magurĩtie nĩ maitũ na ciana citũ. Ndĩraheana maũndũ maya nĩ ũrĩa Ngai ahete na ngathuthuria revelation na de mutumwo tondu ibuku ria tumwo ritihingitwo na koguo ni twandika uhoro ucio no ona andu aria oge muno metagwo berea meke mathabu macio mao they will come to the conclusion ati na ni manamba ino hari undu iraria even namba ya mutumia waku we urenda guthie kuhana ukiuria mundu ucio ndombe urore namba yake oko ndukuhota kumudeliver kuri roho ucio wa gutunywo ora na maguru. You see? Kai Gideoni aroya karugu ya kaigira Ngai-inĩ ki. Ucio nĩ ũragũri. Aigire rũa kwacha. Auga rũa rũrũ rwakwa rũo na hĩndĩ ũgũtuĩraga kura. Nĩ ngwĩtĩkia nĩ ũrandoma. Tĩrũgĩime. Kai Jakubu aroya kamuti agekĩra maroro na tirangi arĩ naguo. Agacana kamuti agakonereria ũguo igĩũka kũrĩa mũnyũ. Atĩ iria igaciara. Nona? Ngai nĩ aratũtwara level na niĩ ndĩ mũtungatĩri ũtwaranaga na Ngai atĩ ona ndũgamĩte handũ ũguo ngĩhunjia ingĩigua ndagũthoma hĩndĩ njagĩrĩirwo kũmenya nĩ ngoma cia rũng'athio ndĩrarĩria ing'athĩtie no wage toro na nduma na thĩna hena majambazi kĩroho-inĩ marakũ-attack ona mangĩaga gũka kĩroho-inĩ the Lord will communicate to you. Yes. Atiriri nona gutwageithania ndukugeithia mundu uguo kayo kunjukaga sikaga kuingirana ihona kana ukaigua guoko kwa ganda ndirageithia mutumia umwe haha ndiraigua haha ha karuo cha sharp hana Kirinyaga road ndarikia kuhujia ndiramukora ndiramwira ruo ruria wina ruo na rwa kinya muthia mutumia ucio no kurira araririre nĩ iguithĩtio ruo nĩ muthuri wake ahe namba ya muthuri wake turaria nake ũhoro ũcio ũrathira Jesu arahutio ũguo akaigua hinya nĩ wa mũthie matiramenya so ũmũthĩ nĩ gũkĩrĩ na ũhoro mwana tũraria ũhoro wa hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ wa gũtũteithia. How do you know ũramenya atĩa atĩ Ngai hamwe nawe tarĩu ngari ĩrĩa ndĩ nayo rĩ nĩ ndĩrarĩ na wasiwasi mũingĩ mũno tondũ ndimĩũĩ ndaga kurekereria ngari njega nyingire gwithina na niĩ ndihokete makanika tondũ ndamenyire nĩ yago ahota kũgwathĩrĩria kwĩre nĩ njega nĩgetha ũmũtũrĩrie ngari aturaga. Yes. Ndarorire namba 317 menya hahe Ngai confirmation na hĩndĩ ĩyo kĩndũ ndakũrutĩte ũhoro wa marangi ndũrabatara mũndũ wĩtagwo Wanjakoyo amine kumenya ũno Wanjakoyo kũrora rangi nĩ ũkũmenya so number talks na nĩ wega gũkomanda gĩtaru mweri wa June tũkomandi mweri ũyũ ũtũigue Ayubu 38:12 ithuĩ tũtirĩ na mathitanga all the accusation nĩ twagũithia thĩ andũ arĩa matũthitangaga arĩa maragia magĩtũthitanga we pull them down imagination mathugunda mothe mandũ acio tũmagũithie thĩ meciria ũrĩa Ngai angĩenda twĩcirie you get that nĩ takũrathima tũtirabatara kwaria makĩria ma atĩ ini waria matheri tukinyire tuma he forward efu yuma yani uko bimugi yes focus obedient resist watch the last one is D. Yes. Decide tiago tuwire matwa we tuwire matwa that is move forward. Yes. Move forward. Yes. Na forward ni tuamekoria that is what you need to do as a Christian. Have a vision. Don't be distracted by people. Atu nimekuga na nimekuga taruga ici ri
Andũ aingĩ arĩa mararĩ mwena ũyũ ũngĩ ya siasa rĩ marambũrĩ mũkanitha. Inyuĩ nĩ mũtũrehereirie thĩna ũyũ. What? Ũkarigwo kanitha ĩrokĩra. Ona akĩiguire mũhunjia ũngĩ akĩhunjia ũkaigua nĩ wega kũmenya kiugo kĩa Ngai. Arauga mũthamaki ũyũ wĩkuo rĩ ndokĩte kwenda-inĩ kwa Ngai ũkĩte nĩ ũndũ wa kwenda kwa andũ. Kaĩ maandĩko maugaga atĩa? Kĩrĩa tũgetĩkanĩria gũkũ thĩ nĩgetĩkanĩrio kĩ? Igũrũ. No heana mũthamaki. Ona mũthamaki heanagwo nĩ Ngai. Then nĩ Bible ĩrĩkũ andũ marathoma? Ũcio nĩ mũndũ mũtaramenya ũrĩa arauga. No nĩ nja ũhoro. Nĩ wega kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na nigetha ona ũkĩhĩngĩcwo rĩ mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ ciana ici ti ciaku mũtumia ndarĩ waku rĩ thiĩ ũgethe ũngĩ rĩ ũkamenya mũgũnda ũcio nĩ mũgũrũki. Ndiamenire pastor ũcio wanjĩrire ũguo. But nĩ ndakinyire handũ ũngĩcarĩria Ngai. Rĩu tige gũikara ta robot atĩ wĩciragĩrio nĩ mũhunjia. No, move forward. Move forward. Move forward. Focus. Obey God. Yes. Yes. Resist. Resist. Yes, watch. Yes. Wewe na maitho. Watch. Wĩonere. No ũrĩa ũtarĩ mwenye macho hambĩutazama. Nuonete magania ma Ngai ũrĩa Ngai agwĩkĩte nĩ akũgitĩire. Korwo nĩ ĩrokire we ndũnete na gũkua. Ndũnarĩ hambirio cia andũ mararĩha. Ndũtonete. So you have a testimony. Atĩ ona haha you know kambũri ona thĩna ũngĩ ũkarĩ. Ithuĩ tũtiria mbura ĩmwe. Aca. Tũtiria mbura ĩmwe. Ona muona ndĩthĩ no ndĩũkĩra. No rĩu na rũrĩmĩ rwakwa ona gũtarĩ mbia niĩ ndiratũrĩini atĩ gũtirĩ. Aca ona nĩ twakanagio. Inyuĩ mũrauga kũmĩte mũtigeita maĩ. Nĩ twakanagio. Mũtige kuoya maĩ mũgaita. Kũmĩte na ndĩna ngiri. Mũhuko. Ngiri. Wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Rĩu ũrambũrĩ mũrutwo nĩwe uragia mbura. Ona arokĩra ha. Na arokire wĩra gwethera ciana ciake ta ũrĩa ũrokire. Ũhoro rĩ wa mani ũcio. Ndona tarĩu mũndũ angĩnyona angĩtwarithia ngari ndungu rĩ tondũ nĩ atũrĩte ahũthĩtie rĩ ekwanjia kũmaka. Na anjia gũcugurika mũno na maũndũ ta mau. Na hatarĩ handũ arokĩra handũ acugurike na maũndũ make nĩ ũranyita kana oke akũhoe kĩrĩra akũria atĩrĩrĩ gũthiaga atĩa. Mũndũ wĩrĩga gũcera gwakwa ĩ mũndũ ũcio nĩ atũmire maicani atheke mũno. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ pastor ndoka ĩ tondũ ndĩna mwĩto wa kũhunjia. Niĩ ndirĩ ndona ũthiĩte magũrũ. Nyonaga ũgĩkua. Sponsagwo no. Nĩ oi. Niĩ ona itangĩũka gũkũhoya kĩrĩra kĩa ngari. Ndamenya ũrĩa ũkĩte. Thogora. Gathuri ũkĩrĩhĩte thogora wa ngari. Kabisa. Kai mwathani. Mũndũ aranyona thaa ici ũgeciria atĩ rĩu atĩ nĩ kawaida. Akĩrĩ mĩaka ta 30. Ĩrarĩ training. And that training watuĩka mwĩhokeku Ngai akauga nĩ ũguo. Nĩ Matiri mũndũ ũroka kũhoya kĩrĩra kĩa ngari na nginya ndarĩ agũra mũithikiri. Mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa arauga. Atĩrĩrĩ kambũri andũ me mĩithikiri matimbanaga mbombo. Nĩ oyo ũguo. No nginya ũgĩe mũithikiri ũroka kũhoya mbombo ngũhe atĩ wĩra mũithikiri. Ona aroka kũhunjia nĩgetha agũre ngari. No anyita. Ore wake. No anyita mbũthĩ ĩyo. Andũ me mĩithikiri matihoyanaga mbombo. Matimanaga mbombo. Woka kũhoya kĩrĩra. Ona tiga ũguo no njũkire ndĩ mũtungatĩri. Nĩgetha ũhe mbombo. That is the word ndona wĩ mũũgĩ. Yes. No ndũngĩũka we ũrabundithio ũtungatĩri tũtirateithania nawe. Thi wambĩrĩrie Sunday school. Angĩkorwo ndwambĩrĩrie Sunday school ona gũkũ igũrũ tigana kuo. You pay the price. You focus. In the real sense. You obey. He maũndũ ũkwĩrĩga ũrege. Wĩ ũrona njikarĩte wega ũgeciria atĩ nĩ hĩndĩ nĩ kũrota. Atĩ nĩ ira. Maica ma tũtikũraga ta makuno. Nĩ harĩ ka process. Na tiga twena Bishop John na nĩnjũĩ nĩ mũko nake twena nake handũ. Nĩ mũtumia ũmwe aranyonire arandũgamia. Aranjĩtĩra famĩlĩ yao yothe. Twina John. Gĩthia yũyũ. Se ĩrahana crusade. John nĩ arauga cama no atwana na Ngai. Andũ acio itametĩtie mũhothi mararuta. Tondũ nĩ marona ũrĩa Ngai ekĩte. Mĩaka makĩria ma 20 ndahetũkĩire nduka-inĩ yao ngĩtiga ndaratha. Na nĩ monete ndĩ mũndũ wa Ngai. Tiga kũgua ngoro. Ikia mũgate waku. We ũrarutire taithi o mweri ũmwe ũrakua ngoro. Ti bahati nasibu ũreka.
mutumia uyu ni kugutha guthire na ndanakua ngoro gutha biu kiugo giki twarutana forward. Yes, remain focus. Uria wagwitire ni mwihokeku na nie no ndikie tabarero na njugero ra iguru ithuothe teithio witu maku iguru ni turore iguru tie kurora andu heana namba ya thimu 0723 24 1120. Amen. 0723 023 684 hiyo namba niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga. Asanteni.